Gũkũ nĩ mwena wa Keno kaunti-inĩ ya Murang'a, kuria turacemania na atongoria aya eri gatagati ka mugwanja aria maramiriria mata giturwa gia speaker thiini wa mbunge ya Murang'a. Kibarua gikoretwo ari gukinyira MCAs aria mathurirwo hindi ya githurano gia tariki 9 niguo gucaria uria o mundu ekwigwatira mweke uyu. Stephen Masharia wa Mwangi wa ukuru wa miaka 32 arurirwo hindi ya ithurano cia wamũrani cia kiama kia UDA gicigo-ini kia umbunge kia Mathioya, na riu okite na wathi mweru akiuga gucagurwo gwake ta speaker niguo guteithiriria kunyitithania MCAs othe aria mathuritwo na governor wa kaunti no Irungu Kang'ata. Tukirutithania wira na Dr. Irungu Kang'ata na ni speaker wa county assembly ya Murang'a, nitugukorwo tukihota guteithia wajiku witu wa Murang'a, tugukorwo gukorwo tugiteithia muikari witu, tumuhe maendeleo maria agirire na tumuhe kiria aragite miaka 10. Mwena-ini wake Lawrence Mugo uria urahuranagira giturwa kia umbunge gicigo-ini kia Maragwa na tigiti wa kiama gia CCK ari kihitahitano-ini giki akirira ma MCA ati ni akarumbuya mabata mao niguo kumakuria kiutongoria. Koguo ni utongoria mwega turenda kurehe, ni utongoria wa gitio turenda kurehe, ni utongoria wa kurora maundu ma uthii wa nambere gutuma future ya Murang'a county na ya ciana citu ikorwo yagirire na ikundu na Murang'a ikorwo ni kwambatera batati kugweragwa na Murang'a ikorwo ni Murang'a ina uthii wa nambere na utonga munene. Eri aya ni athomi a mathabu na maundu ma kiuteti makiuga gicunji kinene kia MCAs aria marathurirwo ni andu ethi na uguo giturwa gia speaker gikwenda njamba njithi. Mbeu njithi no iracagurirwo Murang'a, ruga iria mararia niyo nie ndiraria, na ni andu turihota kunyitana tukaria ruga imwe, ruga ya gukurania gisiasa, tondu acio ni andu mena political future, ni andu marorete haria kabere. Na nende tigagirira welfare ya aruti a wira a county assembly, welfare ya MCA akwa ni rithingatagwo na tugatigirira ati andu ni makura kimeciria kigithomo na nginya kiwira na kimuturire-ini. Agi aria meyumiritie kuhuranira giturwa giki ni Johnson Mukuha wa Kangema na Weston Githafu wa Gatanga. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Waduro.